Mwathani witũ agocwo. Nĩndakũgeithia gũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Wĩ mwega. Nĩnjũĩ Ngai nĩagũikarĩtie na nĩnjũĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ona niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, ngoro yakwa nĩ njega. Nĩngenetio nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire, ona wĩra ũyũ aheire wa kũheanaga kiugo gĩake. Nĩngenaga mũno nĩ tondũ wake. Na nĩnjũkaga gũkũ kwa Pacific Waves TV thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kiugo. Mwathani witũ agocwo. Na nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrathimĩka nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩũkaga gũtuohora na nĩkĩo gĩũkaga gũtwarĩria. Ũhoro wa kũhunjia kana kũigua kiugo kĩa Ngai, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũtwarĩria. Koguo nĩngwenda mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre wĩigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria niĩ nawe. Nĩ tondũ Ngai nĩaragia kũhĩtũkĩra kiugo. Mwathani agocwo. Nĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, na nĩngwĩra Kahiga nĩ mwendwa wakwa. Ndĩ mũciari wa ciana ithatũ, 2 boys and 1 girl. Hallelujah, ndikĩrĩ thoko. Hallelujah. Na nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ, nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel 9, tũgũthoma mũhari wa 7 na tũthome mũhari wa 8, tũcoke tũrũge mũhari wa 11 na nĩtũkũrathimwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ ũndũ ti itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan, na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩaga irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mephibosethu akĩinamĩrĩra akĩmwĩnyihĩria akiuga atĩrĩrĩ, he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, o niĩ ndariĩ ta ngui nguo. Mũhari wa 11, hĩndĩ ĩyo Ziba akĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Na ha ũhoro wa Mephibosethu, mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩaga irio metha-inĩ yakwa o tarĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Reke tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Maandĩko maku maigaga atĩ kiugo gĩaku rĩrĩa kĩauma kanua-inĩ gaku gĩtigũcokagĩrĩra gĩtarĩkĩtie wĩra wakĩo. Mwathani Ngai witũ ũrogocwo. Nĩwarekereria kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩũke kĩrutĩre mĩtũrĩre itũ wĩra. Ndakũhoya wĩtĩkĩre tũgĩtĩkie. Tũhe roho wa gwĩtĩkia kiugo gĩaku, na nĩgetha rĩrĩa twagĩtĩkia gĩgatũrutĩra wĩra. Mũndũ wothe ũgũkĩigua arogĩa na kĩrathimo, naguo wega waku ũikaranagie hamwe nake. Roho mũtheru wa Ngai ũkotuĩke mũtaũri ũrĩa mũnene, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ-rĩ, ndĩna ũhoro ũngĩ mwega, na the title of the message of today, ndĩrenda kwaria ũhoro wa God's promotion. Hallelujah. Ĩni nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ promotion ya Ngai. Promotion nĩ kĩ? Kwambarario. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, one of powerful truth in the Bible is that promotion comes from the Lord. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtwara gĩkĩro kĩngĩ Ngai atamũtwarĩte. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai-rĩ nĩwe wambararagia andũ. Na nyambe ngũthomere mũhari ũmwe wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 75 mũhari wa 7 rĩiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai nĩwe mũtuanĩri, ũyũ-rĩ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ-rĩ akamũtũgĩria. Mwathani agocwo. Koguo-rĩ, nĩgetha ũhoro wa gũtũgĩrio-rĩ kana promotion-rĩ yumaga kwĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhe promotion. Bwana Yesu asifiwe. Na ũngĩthoma ibuku rĩa 1 Peter 3:6 ĩraiga atĩrĩrĩ, wĩnyihie rungu rwa guoko kwa Ngai, nĩ tondũ nĩagagũtũgĩria hĩndĩ yaku yakinya. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩndoka
kwaria horo wa kuheo promotion ni Ngai na omothe thiini wa studio no kuri andu promotion cia ihingiririo muno no omothe ni cia hingurirwo. Bwana Yesu asifiwe. Gwire atirire promotion yukaga maita meri. There is spiritual promotion and physical promotion. Ngai nyambararagia mundu kiroho na kiulimwengu na njoke ngwire atiriri hindi iria Ngai oka kurathima mundu ri amurathimaga twice, amurathimaga double, amurathimaga spiritual, agacoka murathima physical. Ngai ndange kurathima physical tu. Ungikona thiini wa Ngai wage kiheo tarariri ukamenya ni spiritual na ukugo kamenya hena kingi physical. Kugo ri ni kuri spiritual growth na ni kuri spiritual promotion na ni kuri physical promotion. Mwathani witu agocwo. Kugo ri omothe ndoka gukurehere horo mwega ngwire atiriri ni turaheo promotion ni Ngai, ni turatugirio ni Ngai, ni turanenehio ni Ngai. Ni kuri mundu umwe wetagwo Mephibosethi. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri hindi iria Daudi atwikire muthamaki akiririkana nyumba ya Saulu akiuga atiriri no tigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Haleluya. Ndirenda gukwira atiriri muthamaki ni araikarira giti na ni araririkana nyumba yanyu. Wi uranjigua ni kuri undu Ngai egwika kwanyu. Mwathani agocwo. Akiuria no tigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Nigwa kiri na ndungata imwe yarutaga wira ku kwa Daudi etagwo Ziba. Akiuga he mundu umwe etagwo Mephibosethi no ndari guku Elodebari na nginya mundu ucio ri ndari maguru ni athuaga. Haleluya. Nake Daudi akiuga atiriri mundu ucio ni agirwo. Bwana Yesu asifiwe. Ungithoma ritwa Elodebari ni kuga muji wa kusahaurika tondu Mephibosethi nyumba yao ndingiaririkanirwo no Daudi ni undu wa kirikaniro giake na Jonathan nikio aririkanire nyumba ya Saulu. Gugituika he mundu witagwo Mephibosethi nake mundu ucio ri ndaikaraga itura riu aikaraga Elodebari. Ungika study ya ritwa Elodebari ni kuga ni muji wa kusahaurika. Mwathani agocwo. Hena andu mariganiire, hena andu mariganiire ugatungata ukariganira. Haleluya. Andu makaheo micii ukariganira, andu makaheo mawira ukariganira, andu makaheo migunda ukariganira, andu makambarario kiroho ukariganira. Nataka nikwambie leo ni siku yako. Wewe urariganire omothe ni muthenya waku. Muthamaki ni atumanite tondu ena promotion iria arenda gukuhe. Mwathani witu agocwo. Taria Mephibosethu aririkanirwo ni muthamaki Daudi agitithio gwake. Ogwo niguo araririkanwo. Njira ciaku iria irahinganite gwenda gukwira wega ni irahinguka. Nitani kuri Ngai wa matu-ini uria urakuringira kiama. Mwathani witu agocwo. Yambiririe uga atiriri nake Daudi akimwira atiri riu Mephibosethi ni agirwo na ni arehwo mbere ya muthamaki Daudi. Haleluya. Nake Daudi akimwira atiri tiga gwitigira ni undu ti theru ni ngugwika maundu mega ma utugi ni undu wa thoguo Jonathan. Kiria giatumire Mephibosethi aririkanwo tondu Daudi na Saulu ni kuri na kirikaniro marite aturi ukaririkanwo akaririkana uria ungi. Mwathani agocwo. Gwiciria andu tacio ni mathirire riu guku ndiui kana no matigarite no ukorwo hihi andu aria ti hindi iria mwari na thina tondu ni aririkanwo akuririkane. Asa andu mokaga riu mambagia gukwiyambarariria magakuonagia we ona tita wiguagwo ni Ngai. No Daudi na Jonathan ni marumirie mwihitwa wao akiuga atiriri nawe ugutura na ni ngugucokeria githaka gia thoguo Saulu giothe nawe ugutura uriaga irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Akirwa atiriri ngugucokithiria ithaka cia Saulu no gutura uriaga irio metha-ini yakwa hindi ciothe. Ndirenda wone atiriri mundu utari kiene, mundu utari igweta, mundu utoikaine akioyogwa agatwarwo kwa president ariage irio kou na no kou gutire kindu gutari kou gutire stress ni kirio renda nikio na tiwe nginya araruga nginya mbici ciekuo riu we ni gukira guo kaigwa ni kina tondu riu ni hinda ria Ngai.
haleluya akirwa atiriri ati tiga gwitigira ningugwika maundu mega ma utugi ni undu wa thoguo Jonathan na ningugocokithiria ithaka iria irari cia thoguo Sauro na riu kuma mothe uririaga metha-ini yakwa hindi ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa God's promotion, haleluya. Gwenda gukwira atiriri umothe kwina andu mararirikanwo ni Ngai maheo promotion. Kambuni yo urutite wira nindirona kiuna kara no kauna kangi ukona miaka iri urutite kou no andu maheagwo promotion ugatigara. Gwenda gukwira umuthi ni muthenya waku, fairo ciaku ni iraguurio kuria ciahithirwo na ni ukuheo promotion, haleluya. Gwe kundu ukoretwo ugicaria wira ukaga, ni gwenda gukwira mirango ni yahingurwo tondu ni kuri Ngai uria hinguraga mirango. Mwathani witu agocwo. Na ni gwenda gukwira wega umuthi ni kuri na andu Ngai akuririkana, ni kuri na andu Ngai akuhingurira mirango. Na nikio namba 8 yuga atiriri nake Mephibosethu akiinamira akimwenyihiria akiuga atiriri he ni ndungata yaku ndi mundu wake ati nikio wendete kundora o nie ndari tangu iguo riu uyu warehwo ri no igwa nginya reri tamaritwa uria twinyararaga ni tondu wa mathina uria twiraga uria twiyagaga. Ona hindi ria Gideon akorirwo ni muraika akihuha ngano nigetha erwo Ngai ni aramuhaririria athi akahurane na Midiani. Oririe atiriri nie ngiriu ona nyumba itu ni ndu ya Manase ati nikio Ngai anyumirira na nigetha andue muthamaki. Ngai witu agocwo. Gutira makania mathina makuhinyiririe nginya ha ukeyaga tondu gutire kindu kiuru ta roho wa thina. Roho wa thina riria wakuhinyiriria utumaga wiyage, utumaga utukanirwo, utumaga ona ndungiona ciugo njega cia kwira andu, utumaga nginya ona nduonaga ta wi muthaka, utumaga nginya nduonaga ta wi mugi, utumaga nginya uriganirwo ni maundu maria mega ui. Wathani agocwo. Utumaga wikare ta mundu wimenete otoguo Mephibosethu emenete ni tondu ari itura ria Lodiba ria kuriganira akiuga riu nie nditaki ati nikio muthamaki arenda na ni nguraraga ngona atiri mundu uyu ndari na nguo njega ona ngwiciria nginya ni anungaga ona ngwiciria nginya ona njuire ndenjaga tondu arenja naki. Mwathani agocwo. Ni githina kiria kinyita mundu gikamuhatiriria handu kona-ini ukioraga ukeyuria wi wake nginya ugakinya handu konaga ta Ngai ahitirie ni gukumba ukarigagwo wi wake tondu gutiri undu urawake in your life ukana nginya ukona uhana ta wareta nguiguo. Mwathani agocwo. Na ngwenda gukwira hora mwega uria umite iguru matu-ini utari muongerere kana mutukanie. Ngai ni agutumanire akauga atiriri ati tiga gwitigira ningugwika maundu mega ma utugi wa Ngai. Ningwenda gukwira wega gutire kindu kiega thino ta utugi wa Ngai, haleluya. Hindi ria Ngai ikuruka gugutuga agutugaga na njira ciothe na agutugaga na njira iria utangimenya na agutugaga kuri andu aria utangiciria. Mwathani witu agocwo. Na Ngai ahingura mirango ri gutire rugamaga kuhinga ni tondu uge wake ni na ameni, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We mutaraniria umuthi, we mutaraniria mwari, we mutaraniria murio, we mutaraniria we urajigwa, we mutaranirie na andu aria Ngai akuhe promotion mwaka-ini uyu utungata-ini waku maundu-ini maku ma Ngai maria wikaga. We mutaranirie na andu aria Ngai akuoya na iguru amambararie amaheithie gitio amateithie. We mutaranirie. Bwana Yesu asifiwe. Ndakwira wega we mutaranirie ona niere de mutaranirie, haleluya. Ngai witu agocwo. Namba 11 irauga atiriri hindi yo Ziba akira muthamaki atiri o ta uria maundu mothe matari maria unginjatha ni ndungata yaku we muthamaki uyu mwathi wakwa ri uguo noguo ni ndirikaga. Na ho ha uhoro wa Mephibosethu muthamaki akiuga atiriri aririaga irio metha-ini yakwa o tari mundu umwe wa athamaki. Akiuga atiri aririaga irio metha-ini yakwa o tari mundu umwe wa ariu a muthamaki, haleluya. Aririaga irio metha-ini yakwa o ta muriu wa muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Maundu maria Ngai aratuhe ni matene na tene, haleluya. Promotion iria turaheo ni ya tene na tene. Treatment iria Ngai aratutriti nayo
iratutua tatu ciana cia muthamaki. Ningwenda wone murio wa muthamaki uria akoragwo eiguite tondu ithe itiwe uragiathana. Hallelujah. Na kwao gutire kindu gutari. Mundu ucio nuyo na ndamakaga. Ona kanie kuona wira kande kuona. Arakimenya ithe ni mutongu. Uguo niguo Ngai aratutua. Aratutua his sons, his daughters. Hallelujah. Aratutua his sons, his daughters. Tuliriaga irio citekwaga. Nitukoretwo tusamithitio muno. Ni tondu niguo Ngai akurathime. Ambaga gusamithia tunini. Oni uria ukubehave. Hallelujah. Leo ngwenda gukwira ti gusamithio. Ni kuigua haria irio ciri. Ukariaga ukiria kwenda. Ni tondu he mundu mwaraigire atiriri. Ati Ngai thina ri ihoyagwo Kenya no araiga atiriri. Ati muthenya umwe ri ni uriringiro kiama wikore o haria wendaga. Uriage okiria wendaga. Uthiage okuria wendaga. Wikuage uria wendaga. Witurire o uria wendaga. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, there is God promotion in your life. We are ajigua. There is God promotion in your life. Hallelujah. Ngai akiambararia Daudi. Kurehetwo ariũ ake mugwanja. Ariũ ao mugwanja makireho. Na nigetha guthurwo no guitĩrĩrio maguta. Na gũgĩũka mũndũ ciĩ na icoka nene. Na cionekaga tarĩ cio. Na Daudi ndarĩ kũu rũũru. Gũgĩtuĩka ti ũcio. Ũrĩa warĩ rũũru akĩgĩrwo. Akĩheo promotion. Bwana Yesu asifiwe. Ona angĩkorwo nĩwe wakahinga nda kwanyu. Kana wĩ wana kũrĩa thutha. Niwe ndĩrarĩria. Ngwĩre promotion yaku nĩ ũmũthĩ. Na nĩ yaharũrũka kuma matu-inĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa James 1:17 kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũheani wothe wa maũndũ mega wĩikũrũkaga umĩte igũrũ. Koguo rĩ promotion ĩrauma igũrũ ndĩrauma kũrĩ andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩpromote mũndũ wetagwo Mordecai. Bwana asifiwe. Mũndũ warĩ mũrindarango harĩa soja. Akiuga atĩrĩrĩ we nĩguo rĩrĩaga metha-inĩ ya mũthamaki. Angĩkorwo Ngai Mordecai nĩ arambarario ithuĩ ndũramakania possession ĩrĩa ũrarĩ ya thĩ mũno. Na nĩ ngwenda wone soja rĩ nginya nĩ etagwo marĩtwa ma kũnyũrũrio. Na no etanio ũrĩa angĩtanio. Ona nginya kĩhingũra kĩhingo eragwo ahingũre. Rĩu nĩ imagine mũndũ ũrahingũraga kĩhingo ũgacoka ũgakora nĩwe wĩ kũrĩa kwa mũthamaki. Na githĩ ndũ ũrĩa andũ acio maramwĩka matharau ma gũconoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩpromote mũndũ wetagwo Mephibosethu. Akĩpromote mũndũ wetagwo Esther to a king. Esther rĩrĩa okire akĩpromotwo agĩtuo queen. Mũndũ ũrarĩ nyũmba ya ithondekero na Vashiti nĩ etĩa. Na igua ndangi guo ũrĩa mũthamaki aramwĩra Esther nĩ aharĩrio as a queen. Ni arehwo mbere ya mũthamaki na etĩkĩrĩka. Mwathani witũ agocwo. Ngĩra mũndũ ta Daniel thĩinĩ wa Babylon ũrĩa Ngai amwambararia atĩ atuĩka mũhoi ũrĩa ũngĩhoya Ngai aigue. Mwathani witũ agocwo. Ũngĩrora mũndũ ta Joseph ũrĩa Ngai amwambararia. Koguo nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ there is God promotion in your life. Na nĩ ngwenda gũkwĩra wega kiugo kĩa Ngai kirauga thĩinĩ wa Deuteronomy 33:29 atĩ Ngai egũtwambararia igũrũ rĩa thũ atĩ nginya thũ citũinamĩrĩre. Koguo promotion ĩrĩa Ngai agũkũhe ndũrabatara gũtinda ũkĩra thũ cukeni nipite. Makuona tu nĩ maramenya makũgeithie mainamĩte. Tondũ ũguo nĩguo Ngai areka. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na promotion. Na ngwĩre promotion ĩkoragwo a God's reward. He kĩndũ Ngai aratũrĩha na nĩkĩo arenda gũtũhe promotion ĩrĩa yumĩte igũrũ kũrĩ we. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai akwambararie arenda rĩrĩ ũkorwo wĩ humility. Mũndũ wĩnyihagia aiga atĩ wĩnyihiei rungu rwa guoko kwa Ngai na kĩamwambararie. Ngai arenda wĩnyihie akwambararie. Ngai ndambararagia mũndũ wĩambararĩtie. Arenda wĩnyihie. Faithful in small things. Ngai akwĩhokera tũndũ tũnini ũkehokeka. Righteousness and obedience. Ngai arenda andũ athingu na andũ athĩki. Mũndũ wothe mwathĩki Ngai nĩ amwambararagia. A heart of a servant. No nginya ũkorwo na ngoro ya ndungata. Tondũ rĩrĩ ũngĩrora Mephibosethu erirwo atĩrĩrĩ ũrĩrĩaga metha-inĩ ya mũthamaki. Nake Mephibosethu rĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ maigirwo rungu rwake nĩgetha marĩage kuma kũrĩ we. Koguo Ngai akwambararia kwĩna andũ arenda marĩage gũkũhĩtũkĩra. Haleluya. Ngai akwambararia kwĩna andũ arenda ũmataithagie. Kwĩna ciana cia andũ arakwĩhokera ũmathomithĩrie.
kwina andu athiniku Ngai ari kurehagira koguo indo iria kuheo ni Ngai ndugatue ni ciaku umenye wega iroka we urambarario riage metha-ini ya muthamaki na wandu angi mariage kuma kuri we. Hallelujah. Mwathani witu agocwo. Waiting on God's timing. There is God's season of promotion. Promotion itiukaga hindi ciothe, ciukaga once in a while, once in a time, in a season. Riu ndenda gukwira atiri, this year, the year 2025 is the year of promotion. You will be promoted wherever you are, physical or spiritual. You are going to be promoted. Hallelujah. Eke ngohoere nigetha ndekererie maguta ma promotion. Toria Ngai uturaga muoyo waiga ni ugutwambararia, ni ugututugiria, ni ugututwara gikiro kingi. Wauga ni we unyihagia andu amwe na angi ukamatugiria. Thengio tondu twi listini aria megutugirio. Ngai witu rogocwo. Mundu wothe wi ha uraguthikiriria ugwetereire undu-ini o wothe akihoya promotion, may she or he receive in the mighty name of Jesus. I release the anointing ya watu kupokea promotion, promotion ya makazi, promotion ya maisha, promotion ya kiroho katika jina la Yesu. Thengio Ngai the witu ni tondu wothe waigua netekia ni kuri na promotion. Ona nie Ngai witu na uri urugamiriire the Ngai witu mitambo eno ndamuhoera mukire promotion katika jina la Yesu. Ciana citu ciamukire promotion, athuri itu mamukire promotion. Ngai ona ithuĩ twamukire promotion ĩrĩa heanagwo niwe. Twacokia ngatho twauga ni wega na ni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Hallelujah. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Ndakwĩra wega oma promotion ĩheanagwo nĩ Ngai. Ndũkana depend na mũndũ tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe promotion o tiga Ngai wiki. Hallelujah. Na promotion ya Ngai it's a seasonal. At a time. Ndĩũkaga always, yũkaga once. Koguo wona wetĩkia this is a time of God's promotion. You will receive it. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime na akwende. O mĩtambo-inĩ ĩno ya Pacific Waves TV. Tabarĩra-inĩ ĩno ya kwenjera kiugo niho tũcemanagia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Shalom. To mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai gitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu uguo uranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingũrwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless. Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity. You are watching
Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.